Onjoria aya kuma thoko-inĩ ya Ngong'u Kajiado ya rũgongo marateta nĩ wagi wa thitima thoko-inĩ ĩno, makiuga ĩkoretwo ĩkĩrengwo mahinda kwa mahinda na gũthararia wonjoria wao. Rĩrĩa gũtarĩ na thitima hatirĩ hĩndĩ tũhotaga kũruta wĩra. Hau thaa ici ũngĩrora gũkũ rĩ, gũtirĩ mũndũ, andũ nĩ mahingire, ibanda nĩ hinge na nĩ thaa ĩmwe, thaa igĩrĩ rĩ, thaa igĩrĩ ũkoraga gũtirĩ ona, ona ngĩti nĩ cianjirie kũhingwo gũtirĩ thitima. Rĩu tũteithĩkaga nĩ gũkorwo nĩ tũgũrĩte matawa maitũ nĩmo matũteithagia kũmũrĩka wĩra. Haya, ũndũ ũngĩ, rĩrĩa tũrathiĩ mambura maya ma thigũkũ rĩ, nĩguo thitima ciũraga na cikora na cikora. Kuma November, December, January thitima cigacoka February, of which tũtikoragwo twĩ sure kana nĩ cigũcoka kana citigũcoka. Maugĩte kuma rĩrĩa maingĩrire thoko-inĩ ĩno mwaka-inĩ wa 2020, kũrengwo gwa thitima mahinda kwa mahinda ũkoretwo arĩ ũmwe wa mũhĩnga mũnene gũkũ. Thoko ĩrĩa nene Eastern Central Africa na ndĩrĩ na thitima, ĩ nduma-inĩ na ikoretwo ikĩrengwo mahinda kwa mahinda. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mũgwanja thitima kũrengwo kuma tũke thoko ĩno yakwa mwaka wa 2020 nĩguo tuokire haha, na gũtirĩ na wonjoria tondũ thitima gũtirĩ. Ona ngwĩciria mũngĩrora mbica-inĩ ici nĩ mũrona kũrĩa thĩinĩ nĩ nduma theri na gũtirĩ na wonjoria. Korwo twĩna thĩna wa thitima ihinda inene mũno kuma rĩrĩa twaingĩrire thoko ĩno, thitima ndĩrĩ ĩroneka, tondũ rĩu maita maingĩ gũkũ no ũnengerwo noti fake na woe ũcoke kũmenya thutha mũtheri noti ĩyo ti njega kũringana na thitima irĩ gũkũ. Morotete thirikari ya Kajiado nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki, makiuga kwaya gũkorwo mbeca iria marĩhagĩra o mũthenya ihorokagĩra mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe. Rĩu tũkinyĩte handũ tũgaikaraga wiki ĩmwe twĩ sawa, wiki igĩrĩ ningĩ twĩ nduma-inĩ. Rĩu ona nĩ tũrigĩtwo karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere, karĩ ungumania ũrĩkũ ũrathiĩ na mbere thaa ici, tondũ ona tũrĩ andũ atukanĩre, tũrĩ onjoria a Ngong. Ũraigua nginya 100,000 irarĩhwo, no mbia ici ngoria ithiaga kũ? Kaĩ kũrĩ andũ marekĩra mbeca mĩhuko yao kando magatiga aya angĩ, gũgatuĩka kũrĩ either arĩa makĩrĩ na kĩrĩa mũno a county government. Koguo haha harĩ andũ magwĩte kĩgerio, either nginya aya arũgamĩrĩri a thoko ĩno nĩ kwagĩrĩirwo kũrorwo nĩkĩ gĩtũmi, tondũ he mũndũ ũragũthwo ngundi ya nda agakira atĩ ona thitima ciora ona kana mũikare nduma-inĩ, tondũ ta rĩu ndũngĩũka gũkũ nĩ ũkũitwo. Na rĩu makĩũria kũgĩe na kĩhonia gĩa gũtũũra thoko-inĩ ĩno. Solution ĩrĩa ithuĩ tũngĩona nĩ either matwĩkĩrĩre solar, akorwo ti solar matwĩkĩrĩre o row ĩkĩrwo token, tũkoragwo o row ĩna token yayo, tũkahota kwĩ ithuĩ enyewe twĩcokanĩrĩrie o wa gĩbaũ o wa ikũmi tũkeĩkĩrĩra token ũndũ tũtagaikara nduma-inĩ rĩngĩ, tondũ thoko ĩno nĩ nene mũno kwaria megĩikara ĩtarĩ thitima. Harĩ nyamũ ĩtagwo kĩrĩa generator ĩkĩrirwo gũkũ thoko na ndĩrĩ ũndũ ĩtũteithagia naguo, tondũ ĩigana mbathi na gwĩkĩra maguta gũtirĩ mũndũ wĩkĩraga, nĩ yaki yakĩrehirwo kũu. Ithuĩ no tũhoe ihoya rĩmwe, generator ĩyo korwo nĩ kũhoteke nĩ yendio kũrĩa ĩgũthiĩ matwĩkĩrĩre solar. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.